yure mbura ya kĩrathimo Ngai. Reke Mwathani ndigakorwo Mwathani nĩ agũka gũtũnina Ngai ithe mwene hinya wothe. No korwo nĩ mehia matũmĩte Mwathani ũrakare Ngai ithe mwene hinya wothe ũgatũtũmĩra mbura ya gũtũnina Mwathani tũthikĩrĩrie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mwathani nĩ twahera mehia maitũ Ngai, nĩ twahera mehia ma bũrũri Ngai, marĩa mangĩtũma Mwathani ũhũgũre ũthiũ waku na kũngĩ Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ twamahera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũririkane Mwathani twĩ ta bũrũri wa Kenya Ngai. Mwathani wana twĩkĩra ona rĩu no tũretĩkia no ũgũtwĩkĩra Ngai. Mwathani wana tũrathima Mwathani na tũkonanio Mwathani thĩ ng'ima Ngai ithe mwene hinya wothe. Ona rĩu no tũretĩkia no ũgwĩka guo Ngai. Mwathani twambararia na kũrĩ we Mwathani president witũ Ngai, Dr. William Samoei Ruto Ngai, na kũrĩ we Ngai. Wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we ũgarũraga ngoro cia atongoria Mwathani ũkotũgarũrĩre ũyũ Ngai. We Mwathani ũkaga na ũgacenjia Mwathani marĩtwa Mwathani ona matongoria Ngai ithe mwene hinya wothe ũkotũcenjeria ũyũ Ngai. O ta ũrĩa Mwathani ndungata yaku Danieli mena arata ake Mwathani makũrĩrĩire Ngai, me bũrũri wa Babyloni Mwathani manyarirĩtwo Mwathani no ũkĩmaheithia favor Ngai. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya tũheithie favor gwĩ mũtongoria wa bũrũri Ngai. Twahoya Mwathani ũtuĩke wa kũmũririkana na ũtuĩke wa kũmwĩka wega Ngai, ũtuĩke wa kũmũkinyĩria wega waku wa matu-inĩ Ngai. Mwathani ndũkomie ngoro yake ta ũrĩa womĩtie ya Firaũ Ngai. Mwathani igua mathaithana maitũ twĩ ta bũrũri Ngai. Mwathani twarora ciana citũ harĩa cierekeire Ngai. Aingĩ itũ Mwathani tũramakora makomete mĩtaro-inĩ Ngai. Angĩ Mwathani nĩ manyuire Mwathani makĩrigwo Ngai. Angĩ Mwathani ndawa cia kũrebia nĩ mahũthĩrire mũno Jehova. Awa mwega na mũthingu cũthĩrĩria ngoro cia ndungata ici ciũire maithori nĩ ũndũ wa ciana ciao Ngai. Mwathani ũkotũririkane, Mwathani ũkotũiguĩre tha Ngai, Mwathani ũkotũkũrĩre rũrĩrĩ rwitũ Ngai. Wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũkawĩkia ũndũ Mwathani igũrũ rĩa ciana citũ Ngai. Nĩwe tũrakaĩra Mwathani, nĩwe tũreta Ngai ithe mwene hinya wothe. Angĩ mathire Mwathani nja wa bũrũri Mwathani gwetho mathio Ngai, nĩguo Mwathani at least Mwathani marĩtwa ma bamĩrĩ ciao matuĩke ma kũgarũrũka. No kũrĩa mathire Mwathani mathire kũnyamario Ngai. Mwathani nĩ tweta ciana citũ Ngai, icio ciĩ bũrũri wa kũraya Ngai, na no gũthĩnĩka irathĩnĩka Ngai ithe mwene hinya wothe. Ũkoringe kĩama Ngai, ũkomatumĩre njĩra Ngai. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩwe tũreta Ngai, nĩwe tũratũma mabũrũri macio Ngai. Ũka ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo tũringĩre kĩama Ngai. Tondũ rĩrĩa woka Mwathani maũndũ nĩ magarũrũkaga. Rĩrĩa woka Mwathani kũrĩa gũtarĩ thayũ Mwathani nĩ ũheanaga thayũ Ngai. Kũrĩa gũtarĩ wendo Mwathani nĩ ũheanaga wendo Ngai. Mwathani ũkotũririkanĩre ciana citũ Ngai. Mwathani ũkotũkũrĩre ciana citũ Ngai. Twĩ ta kanitha twĩna ngatho Mwathani, tondũ Mwathani nĩ tuonete wega waku na ũtugi waku Ngai. Nĩ tuonete Mwathani thabarĩ ũthianĩtie na ithuĩ Ngai. Twita kanitha wa St. John's Mwimuto Mwathani no tuge, this Father we have come, you have been our Ebenezer Ngai. Mwathani annex nĩ ambĩrĩirie Mwathani, na rĩu Mwathani nĩ kũrĩka ĩrarĩka Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgociriri na gĩtĩo, tondũ rĩrĩa rĩothe Mwathani twanakũhoya mbia wanaheana. Rĩrĩa Mwathani rĩothe twanagwĩta Ngai wanoka na ũgatuma njĩra Ngai. Rĩrĩa Mwathani ona tũrarĩ werũ-inĩ Mwathani wanatũthundũrĩra ithima Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgociriri na gĩtĩo nĩ na kũrĩ we Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kwambararia ndungata yaku na kũrĩ we mũtungatĩri Jane Ngai ithe mwene hinya wothe. Cũthĩrĩria ndungata ĩno Mwathani ũrĩa ĩheanaga thĩinĩ wa wĩra waku Ngai. Ona Mwathani rĩmwe tekũigua wega no yũkaga Ngai ithe mwene hinya wothe gũgũtungatĩra Ngai ithe mwene hinya wothe. Na rĩu Mwathani ndwari nĩ mũtoretia wa mwega na mũthingu. Na tondũ Mwathani nĩ ũndũ wa mĩtũnda yaku Mwathani nĩ twamũkagĩra ũhonio Ngai. Twetio ũhonio ũrĩa umaga na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi.
twario honio thiini wa ndungata yaku Ngai rucini ruru rwa umuthi twamitia thiini wa kigongona giaku Ngai reke mwathani ndungata ino ria yaku mwathani riria yagutungatira Ngai ndikaumagwo ni thutha ni urua na kana Ngai the mwene hinya wothe kieho na kana maithori Ngai no mwathani umihithage mathagu-ini maku Ngai na riria ukagugutungatira mwathani tukambararia na tukagoca ritwa riaku Ngai riu rucini ruru rwa umuthi turariria mwiri wake Ngai o haria angikorwo ari mwathani twauga ni muhonu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi wewe ndagitari wa madagitari ndagitari no ciage riboti njega Ngai no riria tuoka na kuriwe mwathani riboti ciaku ni icenjagia riboti cia madagitari mwathani Ngai the mwene hinya wothe twario honio iguru ria mutungatiri witu twario honio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi awa mwega na muthingu niwe muriithi uria tuhete thiini wa kanitha uyu Ngai ariria muriithi aguthwo Ngai ng'ondu ni kuharagana ciharaganaga Ngai wa mwathani to Jesu Kristo ririkana mutungatiri witu Ngai mwathani muririkane no mwike wega mukinyerio honio waku Ngai mwathani cotheriria ndungata ici mwathani cokire gukumatha rucini ruru rwa umuthi angi mokire matekuigua wega mwathani angi mwathani mena aratao mwathani endwa mwathani micii-ini ona mathibitari-ini mataraigua wega Ngai na tondu we ni uri hinya mwathani wa kuhonia Ngai ukomahonie ukomeke wega Ngai the mwene hinya wothe angi mwathani tukire ngoro citu cinamite mwathani tukire mwathani tukiyuragia mwathani tuma haha tukwerekera na ku Ngai no undu umwe tui ni ati mwathani twakunengera maundu mothe mwathani we ni ukaga no gathondeka Ngai niwe twetereire na niwe twirigireire Ngai ati ni uguka mwathani no twike wega ni uguka na wina murengoro iria cinamite ni uguka mwathani no cere miciiri etari na thayo Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ona mu bishop witu mwathani twamukomitu moko-ini maku Ngai agitongoria diocese ino mwathani ya Mount Kenya South Ngai the mwene hinya wothe muheage ugi mwathani muheage ugima mwega wa mwiri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi uguo turaigua mwathani ati ndaraigua wega Ngai the mwene hinya wothe mukinyeria wega waku wa matu-ini Ngai the mwene hinya wothe na mwathani riria mwathani tukaigua ni acokete na akaigua wega Ngai mutikariganirwo kwambararia na kugoca ritwa riaku Ngai mwathani githie na mbere na gutungatira kanitha waku Ngai githie na mbere na kuika wega no thie na mbere na guturathima thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru twahoya ningi twacokia ngatho amen Neke kirito gikoremaga we imano yakwa nduremagwo nikanenera ndekeremaine tondu waneho watanagiro eni neke kirito gikoremaga we imano yakwa nduremagwo nikanenera ndekeremaine tondu waneho watanagirwo nituge amen ine na twitikie amen mwathani agocwo nituthiete wega ningwita itura ria Gathangari rigoce Ngai tuthie na mbere na guthathaia Ngai witu Gathangari karibu manage ni mado aria anakura Magathera otajaja number 323 no gumagani nakara manage make akogania amatware gwake
aria ega na theru aria anakura magathera otadata iria yake warie nogwo maga gethakara managema. Number 323 utheri wa karimaine. 323 utheri wa karimaine uyurite thi yothe miruri imurekete kuria kururu wega na utheri ucio noguo uyuire ngoro yakwa tondu mwathani ethiini ta miruri ya riua ukengi mwega wa Jesu umurekete ngoro Jesu atirira githithi kehano gigathira utheri wa karimaine uyurite thi yothe mwathani njakiria tawa na uninire nduma na rugendo rwakwa na wira wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na ngũina magĩrĩre ũkendi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kehano gĩgathira ngũgũithia kĩhatĩri-inĩ otaguo ndembũku ũumbe gĩkeno gĩaku otage gũgũkumia mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njũke meciria ma ngoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩirie ũkengi mwega wa Jesu ũmũrekete ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kehano gĩgathira mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa tawa ũcio ũnjakĩirie nĩ wa gũkũgocithia nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene ũkengi mwega wa Jesu ũmũrekete ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kehano gĩgathira. Amen. To appreciate gathangari wega kanitha. Thank you. Mahinda maya nĩ tũkũheo chorus na nĩgetha tũrehe tithe arĩa marĩ na gĩcunjĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra atĩ nene Ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega mwathani. Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene Ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega mwathani. marĩa ũnjĩkaga nĩ mega na maingĩ ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa Ngai wakwa munye nĩ ndoya gĩkombe kĩa ũhonokio wakwa ndahoya wĩkĩre
Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ tũkũgatha na twambararie rĩtwa rĩaku Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ici Mwathani cihingĩtie watho waku Mwathani ũrĩa ũtwĩrĩte Mwathani tũrehage gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku. Cũthĩrĩria Mwathani ndungata ici Mwathani nĩ cihingĩtie watho ũcio Ngai. Twahoya Mwathani gĩcunjĩ kĩa 90 Mwathani kĩrĩa matigwo nakĩo Mwathani atĩ nĩ ũkũgĩgitĩra Ngai ithe mwene hinya wothe, ona nĩ ũgũkĩhũra maita igana kwa igana Ngai ithe mwene hinya wothe. Na rĩo riumagarĩrwo na ihũndũkĩro rĩao Mwathani rĩrĩkoragwo rĩ moko-inĩ maku Mwathani, ona merirĩria ma ngoro ciao Mwathani nĩ ũgũtuĩka wa kũmahingia kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ Mwathani. Na rĩrĩa rĩothe magwĩta Mwathani nĩ ũndũ wa mĩciĩ yao, nĩ ũndũ wa biacara ciao Mwathani, nĩ ũrĩũkaga Mwathani na ũkamonekanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, twahoya atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmahitha mathagu-inĩ maku Ngai, na atĩ kĩrĩa gĩothe Mwathani marĩnyitaga Mwathani na moko mao Ngai kĩrĩkoragwo gĩkĩrathime Mwathani, na gũtirĩ hĩndĩ gĩkonwo nĩ memenyo na kana ngigĩ Mwathani, ona kana cianangia wa mwega na mũthingu. Na rĩrĩa rĩothe magwĩta na magũkaĩra kũrĩa marutaga mawĩra, arĩa mandĩkĩtwo Mwathani ũmahe favor yaku Ngai na ũmahe gwĩtĩkĩrĩka. Arĩa Mwathani maigĩte mawĩra Mwathani ũmatũmagĩre ndungata iria Mwathani ciagĩrĩire, na wĩra ũcio Mwathani ndũkanathiria wa mwega na mũthingu. Ona arĩa marĩmagia wa mwega na mũthingu, reke mĩgũnda ĩyo na mahiũ macio Mwathani matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa makĩruta wĩra wao wa mwega na mũthingu. Na rĩrĩa rĩothe Mwathani moka nyũmba-inĩ yaku, reke riri waku Mwathani ũkoragwo wĩ igũrũ rĩao na igũrũ rĩa mĩciĩ yao. Kĩmeke wega, ũmarathime na ũmonekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twayo na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa kwenda. Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ. Birthdays, anniversaries, mahinda mega. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kaigai. Happy birthday to you. I'm good. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday. Amen. Kaigai aratwĩra nĩ anniversary. Na ni ndamũria nyina wa Kamau eha. Na nĩ tũngĩeihũrĩria no anjĩra ndarĩ hakuhĩ. Amen. Nĩ tũgũkĩgoca Ngai nĩ tondũ wa Mr. and Mrs. Kaigai. Ngai witũ nĩ athiĩte akĩmekaga wega, rekei tũhoe. Awa mũthingu, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku na twakwambarario rĩngĩ nĩ tondũ wa mawĩko maku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rora ndungata yaku Ngai haha kĩgongona-inĩ gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mahinda mega ũmahete thĩinĩ wa kĩhiko kĩao Ngai. Kwa gũkorwo nĩ maikũrũkĩte mĩikũrũko makĩambataga wa mũthingu Ngai, no nĩ ũkoretwo ũrĩ ũtheri thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na nĩkĩo nĩoka gũgũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Kĩmahe wega waku wa igũrũ, ona nyina wa Kamau atarĩ gũkũ mũkinyĩrie wega ũcio Ngai, ũthiĩ na mbere ũkĩmatugaga na ũtugi wa magegania Ngai. Ciana ciao twacineana moko-inĩ maku Ngai, family yao yothe twamaneana moko-inĩ maku, na nĩgetha ũmaheage gĩkeno, na nĩgetha Jehova Ngai rĩrĩa maririkana harĩa ũmakinyĩtie magagũcokagĩria ngatho na magakwambararia. Nĩ thank you Ngai nĩ tondũ wa mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ũkũmahe meyonagĩre ũtugi waku wa magegania Ngai. Gĩtũũre ũmagitĩrĩte na ũmarathimĩte, ũmairige na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, matikanone ũru Jehova Ngai, na rĩrĩa marĩkoragwo nĩ moritũ kĩhiko-inĩ kĩao Ngai, ũkamomagĩrĩria, ũkamanyitaga na guoko, nĩ tondũ nĩwe watwĩrĩte tũtikae gwĩtigĩra, nĩ ũrĩtũnyitaga na guoko gwaku kwa ũrĩo na kwa ũthingu. Twakĩmaneana rĩu ũmeke wega na ũmarathime nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩ tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Happy anniversary. Amen. Mwathani agocwo.
geithia mũndũ ũcio ngĩmũriganĩtie ũmwĩre nĩ ageithio nĩ mũtungatĩri. Na no ũkorwo nĩ aratuona koguo ũgeithanie wĩna smile tondũ arũgama haha gatũgeithia smile-ĩte. Praise God. Amen. Nĩ wamũgeithia wega? Ndĩmwĩre ngeithi icio ndĩruo ndĩmũhe na ndĩmũhe wendo wake na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mahoya manyu, nĩ tondũ nĩ athiĩte akĩhonaga. Praise God. Na nĩ tũretĩkia Ngai come next week nĩ egũkana nĩgetha tũtungate nĩ tondũ nĩ tũmwendete. Praise God. Tũthiĩ na mbere na kũmũhoera na tũtikariganĩrwo nĩ vice chair, church warden. Nĩguo andũ a Ngai, reke ũyũ nake tũmũririkanage mũno. Rĩmwe na rĩmwe mũndũ athi mũno nĩ athiaga kahana ta angĩriganĩra, no nĩ ngũhoya Ngai tũtikae kũriganĩrwo na nĩgetha tũmũnyitĩrĩre ahone na ihenya acoke athi na mbere na gũtũtungata. Amen. Na rĩu mũtungatĩri nĩ anjĩrire ndĩmũririkanie thĩinĩ wa ka bookmark karĩa tũheagwo January, tũrorete April na mweri 12 twĩna All Zones Day. Arĩa menako no marore mone ũguo, na koguo anjĩra ndĩmũririkanie na ndĩmwĩre mwĩharĩrie wega na nĩgetha tũkaruta indo citũ cirute wĩra wa Ngai. Praise God. Na nĩ tondũ ũguo mbere ya tũthiĩte nĩ ngwenda tume nja, anjĩrire tume nja ndagĩka 5 nĩguo anjĩrire, no nĩ ngwenda kũria kana kwĩna mũgeni ũtũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũmũnyite ũgeni. Aya, ithuothe tũrĩ enyenji, kai tũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ tondũ tũrĩ aingĩ ma ona ngwĩciragia twĩna ageni. Amen. Haya, tondũ gũtirĩ ageni rĩu tũkuma nja ndagĩka 5 tũthiĩ matũra-inĩ o harĩa tũcemanagia tũrĩkanĩre ũrĩa mũthenya ũcio tũgatuga Ngai. 12th of April, koguo chairpersons wa matũra tũthiĩ tũharĩrĩrie andũ othe na tũcoke akorwo ndũrĩkĩtie registration no ihinda rĩega mũhwete ũhoro ũcio. God bless you na twĩke wega tũkiuma ndagĩka 7. Umĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehe gũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Atũũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera, kĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ, na niĩ nĩngũgũkenera mweri ũcio waku gũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Waringithanirie mwana waku wendete mũno na ndũrũme ya igongona niĩ honoke, kĩnguĩra mehia makwa ona mĩnyamaro, ona mweke mũciĩ ũcio wa igũrũ, ona mũciari wakwa ndangĩetĩkĩrire kũndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ. Wendo waku nĩ mũnene.
Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩndeng'eretie kũigua ta igĩikara thĩ niĩ hurũkie no ningĩ thũ nĩkũnyita no harĩa nĩndĩrona Jesũ no anjetereire Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩndeng'eretie kũigua ta igĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩkũnyita Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩndeng'eretie kũigua ta igĩikara thĩ niĩ hurũkie no ningĩ thũ nĩkũnyita no harĩa nĩndĩrona Jesũ no anjetereire ĩkĩerũhe aeberia ene na moko na njĩra Jesũ wakwa no anjetereire ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ na andĩra we mũtoria kwĩhe hinya gĩtũmi nĩnjũĩ Jesũ wakwa no anjetereire ahurũkie mathĩna bara ngũinĩra mwendwa wakwa rwĩmbo nyanĩrĩre thĩ yothe menye
atiwe niwe Ngai ũtahotagwo mũrũi mũnene wa bara nĩnjũĩ Mũngũri arĩ muoyo ningĩ nowe mũndũ wĩrĩri na nowe ũtahotagwo mũrũi mũnene wa bara nĩnjũĩ Mũngũri arĩ muoyo ningĩ nowe mũndũ wĩrĩri na nowe Ngai ũrĩa nya mũrũi mũnene wa bara mokĩte marĩ mbũtũ nene mena matharaita mahinya matioĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa arĩ na hinya kũmakĩra mokĩte marĩ mbũtũ nene mena matharaita mahinya matioĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa arĩ na hinya kũmakĩra ĩni nĩnjũĩ Mũngũri arĩ muoyo ningĩ nowe mũndũ wĩrĩri na nowe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũrũi mũnene wa bara ĩni nĩnjũĩ Mũngũri arĩ muoyo ningĩ nowe mũndũ wĩrĩri na nowe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũrũi mũnene wa bara kĩone ũrĩa metihangĩtie makĩhoya mbari maigue matioĩ ĩno ndĩiguaga Jehova nĩwe Ngai wa ma nĩnjũĩ Mũngũri arĩ muoyo ningĩ nowe mũndũ wĩrĩri na nowe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũnene wa bara nĩnjũĩ Mũngũri arĩ muoyo ningĩ nowe mũndũ wĩrĩri na nowe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũrũi mũnene wa bara ndamũgeithia kanitha mũrega Bwana asifiwe ndĩ mwega nani thĩinĩ wa Mwathani honoketie na akamenyerera na ngamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciake maũndũ marĩa megũkorwo mekuo mahana ta ũũ mũthenya wa Jumaine nĩ tũraririkanio service ya 1 hour with God kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ na ithuothe tũrĩ anyite ũgeni senior citizens mũgathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 3 atumia othe mũgathoma kwa Mr. Mugai kũrĩa gwa Gĩthatũ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 8 na Charity nĩ aramũhoya mwĩtĩkĩre gũtithia thutha wa service kama kana arũme othe mũgathoma kwa Mr. Wilson Kabuthia kũrĩa Gĩtuamba Jumatano mweri 18 kwambĩrĩria thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ na nĩ mũrahoyo nĩ chairman wanyu mwĩtĩkĩre ona inyuĩ gũtithia hanini thutha wa service aikari othe a Rũriĩ ũmũthĩ thaa 9 nĩ mũgũkorwo na ngwatanĩro yanyu kwa Mr. and Mrs. Gay wa Rũĩ kwambĩrĩria thaa 9 no tũrathi na mbere na kwĩyandĩkithia na handũ-inĩ ha ciana iria ciĩ thĩ wa mĩaka 18
nĩ ndĩrathiĩ na mbere na kwamũkĩra fomu icio. Koguo aciari ũrĩa ũtaheanĩte fomu kana ũngĩkorwo ndũrĩ waheo ndĩna fomu icio, na no ngũhe thutha wa service, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenya ciana citũ nĩ cigana. Arĩa me boarding schools no mũmoere, mũmaihũrĩrie, mũcoke mũnjokerie fomu icio. Na tũrĩ hau njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mũkoretwo mũgĩtũhe thĩinĩ wa children ministry o hamwe na teens service. Mũtungatĩri na committee ĩrĩa ĩraharĩria retirement ya Rĩrida Teresia Wacuka Kũng'ũ kana rĩtwa rĩngĩ Makũmi, nĩ matwĩtĩire ithuothe igongona rĩa retirement yake ĩrĩa ĩgakorwo kiumia mweri 19 mweri wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK Emmanuel Mũthũre. Igongona rĩu rĩgakorwo rĩgĩtongorio nĩ Venerable Dr. Richard Kamau, arĩwe Archdeacon wa Kabete Archdeaconry, agĩteithĩrĩrio nĩ Reverend Captain Stephen Mwangi. Nĩ tũkwĩtĩrwo harambĩ, kĩmenyithia kĩa harambĩ ya ndwari, famĩlĩ ya Reverend James Gĩtũhũ Kaviro hamwe na kamĩtĩ nĩ maramũria na gĩtĩo kũnyitanĩra harambĩ-inĩ ya Reverend James Gĩtũhũ Kaviro ya gũthĩnjwo ngingo ĩrĩa ĩrathĩnjwo maita merĩ mbere na thutha na ĩkĩrwo metal plate 6 thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan, na marenda ciringi 3.5 million. Harambĩ ĩyo ĩgũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa Kebiko Primary School kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ maheanĩte pay bill na account number na makauga Ngai amũrathime mũkĩharĩria kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ gũgakorwo na kũheana bursaries forms cia ciana iria ithomaga day school thĩinĩ wa Kabete constituency. Amũkĩra ingeithi cia wendo wa Mwathani, niĩ Honorable Gĩthua wa Macukuru MP wanyu nĩ ndĩramenyithia aciari arĩa mena ciana iria ithomagĩra macukuru ma day kwa apply bursary kũrĩ ciana iria cia the needy orphans na ciana iria ciĩna mawonje. Fomu ici ikaheanĩrwo mathukuru-inĩ ma ciana kũrĩa mathomaga Jumaine mweri 17 kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 11, na agatũmenyithia atĩ ũhoro ũyũ ũgekĩka tu mũthenya ũmwe ũrĩ ũcio wa Jumaine. Tukerwo ũrĩa wothe ũkathiĩ kũihũria bursaries athiĩ na originals na copies ya kabica kamwe ka mwana, copy ya kĩbandĩ kĩa mũciari, student's birth certificate, school fees structure, resort slip kana report form, na recent school fees payment receipt ĩrĩa wĩrĩga kũrĩha nayo. Agacoka agatũmenyithia atĩrĩrĩ, arĩa mathomagĩra macukuru ma boarding na arĩa mathomagĩra day schools iria ciĩ nja wa Kabete, ũhoro wao wa fomu ũgakorwo kuo Jumaine ya mweri 24 mweri ũyũ tũrĩ, no nĩ tũkũmenyithio fomu icio igathiĩ kuoerwo ku. Koguo iria ikoyo Jumaine nĩ cia ciana iria ithomaga day school, na waciangi nĩ Jumaine ya mweri 24 na nĩ tũkũmenyithio nĩ kũgũgathiĩ kuoerwo. Oro ũcio our MP Honorable Gĩthua wa Macukuru nĩ aratũmenyithia anyitanĩire na the Deputy County Commissioner wa Kabete Sub-County nĩ gũgakorwo gũkĩheanwo irio kũrĩ senior citizens, andũ arĩa mena mawathe na ciana cia ndigwa. Ũhoro ũcio ũgakorwo ũgĩkĩka mũthenya wa Jumatano mweri 18, na ithuĩ kana andũ a Wangigĩ location
tugacemania kana andũ acio magathiĩ harĩa Wangigĩ wabici-inĩ cia Wangigĩ AP camp. Gwĩciria nĩ twahamenya hau Jumatano mweri 18. Nĩtũcokeirio ngatho family ya Caroline Wambui Wainaina kana Wanyokavi. Nĩ kwenda kuoya mweke ũyũ kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũranyitanĩire nao hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na ũhoro wa gũtigwo nĩ baba wao. Thengio nĩ ũndũ wa mahoya manyu na indo cianyu. Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ niĩ Caroline Wambui kana Wanyokavi. Ithuĩ family ya mũtigaire Moses Mugai nĩ tũramũcokeria ngatho mũrĩ ta kanitha, ũtheri mwerũ wa mwĩmuto na andũ othe arĩa maratũnyitĩrĩire kahinda kau ga kĩeha tũrarĩ nako. Ngai wa muoyo aromũrathima. Nĩ niĩ wanyu Mercy Nyambura. Family ya George Mugai Gĩthatũ nĩramwĩtĩra macakaya ũmũthĩ kana gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 9 nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mwana wao ũretwo Lucy Warira Mugai kana rĩtwa rĩngĩ Karusi. Gĩthomo kĩu kĩa ũmũthĩ gĩgũkorwo kũrĩa Njatha-inĩ kwambĩrĩria thaa 9. Magatũmenyithia mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi mweri 19 mweri oro ũyũ tũrĩ kũu kwao mũciĩ Njatha-inĩ. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, amũkĩrai ngatho. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ gĩa Peris Jerry Mugai wa itũũra rĩa Gathiga kĩrĩa kĩonekanire mweri 10. Ararĩ mami wa Margaret Ndwaru na angĩ aingĩ. Ararĩ mother-in-law wa Leonard Ndwaru Ndũngi. Nĩ cũcũ wa Gilbert Ndũngi Ndwaru na angĩ aingĩ. Nyũmba na arata maracemania o mũthenya kũharĩria mathiko gwake mũciĩ kũrĩa Gathiga. Na nĩ maratũria na gĩtĩo tũnyitanĩra nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Mwĩrĩ ũkarutwo SDA mũthenya wa Jumaine mweri 17. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kwambĩrĩria thaa 5 mũthenya oro ũcio. Ngai amũrathime. Mũngĩenda ũhoro makĩria tũhetwo namba ya Mary Wambui kana ũrĩa tũmũĩ Katoto nĩ nana wao. Koguo gwĩciria nĩ twanyita hau wega kanitha. Twanyita koguo Ngai wa muoyo amũrathime. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo na mũgĩe na kiumia kĩrathime. Thank you. Amen. Thank you. Na nĩ tondũ wa gũtũthomera wega, nĩ twanyita wega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gwathĩka moima nja na ihenya na mwacoka. God bless you. Rĩu nĩ tũkwĩharĩria kũigua kiugo kĩa Ngai tũkĩreherwo nĩ Samuel Kĩbara. Let's appreciate him. Nĩ tũmũhũrĩre irũhĩ akĩharĩria gũtũhe kiugo kĩa Ngai na nĩ tũkũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩgetha tũrũgame tũmũnyitie ũgeni. Ojarahore mwathani ojarahore jetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Ojarahore mwathani ojarahore jetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Mwarĩ wa ithe witũ ũgũkiuga atĩa tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku. Akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhũthũ. Nĩ kaba ũhiũhe kana ũhoro
itherũ Mwathani twahoya thayũ cio ngoro-inĩ citũ mahinda maya ma thaa mũgwanja. Twagoca rĩtwa rĩaku tũkĩmenya nĩ ũgũtũthikĩrĩria na nĩ ũgũtũigua na nĩ ũtũrathimĩte. Thank you nĩ gũtũhe another day, another hour. Tũke tũgayane kiugo gĩaku. Hũthĩra ta kĩndũ kĩmwe gĩa gũcokia ũhoro waku kũrĩ andũ aku, na makĩria ũtuĩke wa kũmaiguithia na kũmeka wega. Rathima ngoro citũ, rathima mĩtũrĩre itũ, rathima na meciria maitũ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Reke tũikare thĩ. Mwathani agocwo, Jesu anenehe. Geithia mũndũ ũcio ũrĩ hakuhĩ nawe, ũmwĩre nĩ ageithio nĩ kĩbara. Nĩ ageithio, mũgeithie. Akorwo ndaramenya rĩu nĩ ageithio nĩ ithe wa Esther, nĩ ageithio nĩ ithe wa Njoki, na nĩ ageithio nĩ mũthuri wa Mary mũhunjia. Thank you. Nĩ ũnene na ũhotani wa Ngai tukiona atĩ tũkinyanĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gĩkeno na kũraha wega wa Ngai nĩ mahinda marĩa akoretwo atũigĩte thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Ndĩna gĩkeno na ndĩna gũcokia ngatho kũnene mũno, kwĩnyihia mũno mũtungatĩri witũ yarĩ in absentia, na makĩria mũthenya ũyũ mũnene mũno tũretereire wa kũrathimwo kwa Annex. Na nĩma Ngai nĩ akinyanagĩria maũndũ, tondũ Annex ĩno korwo ĩrahingũrwo ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ ĩngĩakorwo ĩtarĩkĩirio. Ngai nĩ athiĩte agĩkaga maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai nĩ athiĩte akĩguũragia maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ, na akahota kũmũkinyĩra na mũkahota kũigua mũtungatĩri na mũkahota gwĩka maũndũ manene. Rekei tũhũrĩre Ngai ũcio rohe. Kũrarĩ kũgiginyana kũnene mũno mĩaka ĩyo ĩrĩ, na nĩ tũretĩkia ona harĩa hatigarĩte Ngai nĩ agũthiĩ agĩtũhotithagia. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno handũ-inĩ ha PCC. Nĩ njũĩ mũndũ ithe wa Mbũi wa development no arĩkĩ mũhe ũhoro. Nĩ mũgeretie, ketuge nĩ tũgeretie mũno ithe wa Mbũi, ũrĩa mwatwĩra mwĩna mũtungatĩri na thuri a kanitha. Maũndũ macio nĩ mathiĩte mahingĩte na ndũkona kĩrathimo kĩnene. Ndĩ treasurer, ũhoro ũcio ti mũhũthũ harĩ treasurer, na kanitha ũyũ ti mũhũthũ kũrani kanitha. Ona rĩmwe mũtungatĩri ndĩgũkiuga nĩkĩo gũkĩrwara, no reke njuge kanitha nĩ mũritũ na nĩ ũraritũhio no wa mwaitũ. Ke njuge ũguo nĩ wega. Tirauga atĩ mũtungatĩri nĩ mũrwaru atĩ tondũ nĩ amũritũhĩirie, no andũ angĩ nĩ tũrathiĩ tũgacoka thutha, andũ angĩ nĩ tũrathiĩ tũkauma njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũkaritũhĩria andũ arĩa mangĩhota gũtungata kanitha-inĩ. Tũrĩ andũ a itũũra, tũrĩ andũ a kanitha, tũrĩ andũ a mĩciĩ, na mwĩmuto nĩ gwitũ na nĩ kwanyu. Na mũndũ ũrĩa ũngĩũka gũkweheria harĩa ũrĩ, baba agũkorwo akũhĩtĩirie mũno na agũkorwo atarĩ wega-inĩ wa Ngai. Nĩ honokete, nĩ njetereire muoyo wa tene na tene, na twĩna ngatho na twĩna gĩkeno. Nĩ hamwe na nyũmba yakwa nĩ tũkeneire gũtungata Ngai na nĩ tũkeneire gũthiĩ hamwe nake. Ndigũkĩenda gũikara hau, no ngatho icio ngwendaga imũkinyĩre, nĩ tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ manene, twĩkĩte maũndũ ma magegania, na no tũgũthiĩ tũgĩkaga mangĩ maingĩ. Kwoguo tũtigacoke na thutha, ndũkaigue atĩ harĩ ũndũ ũrakũhingĩrĩria gũtungata Ngai. No wage kũheo mweke wa kũrũgama haha, no ũheo mweke wa kũhota gũsupport ministry. No ũheo mweke wa kũhota gwĩciria mũndũ ũrĩa mũikaranĩtie nake, mũndũ ũrĩa wĩna thĩna, mũndũ ũrĩa mũrwaru, arĩa makuĩrĩirwo ta acio tũraigua. No ũgĩe na mweke wa gwĩcirĩria andũ ta acio na ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ acio. Koguo ndũkenyihie, ndũkone ta atarĩ ũndũ ũreka kanitha-inĩ. Kanitha to gũikara thĩ atĩ gũikarĩra mũbomu, aca. We were not born leaders.
no Ngai agatwamũra, no Ngai agakwamũra. And you become a leader. You become one of the people to play for the others. Koguo nĩ wega tũikare tũĩ maũndũ marĩa tũroka gwĩka gũkũ mati maũndũ marĩa require atĩ ũũgĩ mũnene. Ũũgĩ nĩ mwega. It's good to have the knowledge. No nĩ wega kũgĩa na wisdom. Na wisdom ĩheanagwo nĩ Ngai. Ti ũhoro na gũthoma. Na gũtungata Ngai na gũtungata kanitha-inĩ nĩ ũhoro wa wisdom. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ona ũngĩũka haha na degree ciaku na kĩ itingĩ work at times. No ũngĩtongorio nĩ Ngai na ũũgĩ wake nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere. Mahinda marĩa tũratũra nĩ mahinda maritũ na ithuĩ ti thwa mwanya mũno. Ngũroraga ũmũthĩ ningĩ tũrarĩ na about a week ago andũ 62 na angĩ aingĩ mataramenyeka nĩ mathiĩte na maĩ. Last week but one. Ũtukũ ũyũ wa ira kũrĩ andũ ta 13 macio matingĩ confirmĩtwo gũkua no nĩ mararutirwo kũndũ na kũndũ gũtigarĩte njũĩ-inĩ. Kaĩ niĩ ndĩna kĩu gĩkirĩtie nguo nĩ maĩ? Kaĩ niĩ ndĩna kĩu gĩkirĩtie nyũmba kũrĩa njikaraga thiĩ na maĩ? What is that special with me? Ta wĩyũrie nĩ kĩu special atĩ we ndũkuĩtwo nĩ maĩ? The biggest airport in the world. Nĩ mũraigua? Na andũ acio hihi no maheo gĩtĩo ti ta ithuĩ ũrĩa tũkaga na thimũ na kũhũra mbica na kĩ. But Dubai is almost no more. Dubai na kũrĩa kũngĩ na Iran na kũ, they are fighting. And the fighting is ruthless. Na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno hĩndĩ ĩrĩa hihi tũreciria maũndũ marĩa marekĩka na hihi matitũkinyĩrĩire. Na we ũkaga kũririkana Ngai waku, Ngai wakwa nĩ arakũmenyithia atĩ akũhete ihinda rĩa kwĩrira, akũhete ihinda rĩa gũtungata, rĩu wĩna hinya. Koguo nĩ maũndũ maingĩ marekĩka marĩa mangĩtũkorerera ithuĩ tũrĩ ta andũ, marĩa mangĩgũkorerera ũrĩ mũndũ wa mwĩmuto, marĩa mangĩgũkorerera o kũrĩ ũrĩ. No nĩ tũgwĩtĩkia Ngai atĩ maũcio marekĩka na kũu matigũtũkinyĩrĩra na mangĩgĩkinya rĩ ithuĩ Ngai to gwĩtũtonanĩria. Tũrarĩ na kĩeha mũno arĩa twĩ na mĩtoka ona ũragũra maguta ma tawa. Andũ nĩ maretereire mũno maguta mongererwo na no marĩongererwo hihi nĩ kũringana na ũrĩa kũrathiĩ. But we thank God atĩ ũhoro ũcio wa the next 30 days thirikari nĩ iretwo iciririe na gũtirĩ hihi na kuongerera kwa mbeca tondũ immediately wahutia maguta the economy is affected. Rĩu tũgĩcoka harĩa tuma nĩ tũthomeirwo wega na the context ya rũgano rũrũ rwa Anania na Safira rwambĩrĩirie ũngĩthoma Acts chapter 4 no wone wega kanitha ũrĩa wahanaga wa tene na andũ arĩa akũrakũrũ gũkũ they can attest to this. Kanitha wakĩambĩrĩria kanitha wa tene wĩna ũtigani na wa rĩu. Na nĩ ngũria mwĩtĩkĩre nĩ tũgũthoma tũ verses 3 kana 3. Nĩ ngũria wa Reader James atũthomere Acts chapter 4 verse 32. Tũigue kanitha ũrĩa wahanaga. Atũmwo 4 kamũhari ka 32. Nao arĩ othe athiritũ ya arĩa metĩkĩtie marĩ rũmwe ngoro ona roho na gũtirĩ mũndũ wao waugaga atĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩa indo ciake nĩ gĩake wiki no indo ciao ciothe ciarĩ cia ngwatanĩro. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Atĩ gũtiarĩ kĩndũ kĩa mũndũ na ti kuga indo itiarĩ na andũ marĩ onacio no nĩ maumanĩrĩtie ngoro nĩ mendaine na nĩ mahotaga gũshare nĩ mahotaga kũiguanĩra tha. No ũcio nĩguo kanitha ũrĩa wakĩambĩrĩria. But kanitha wa ũmũthĩ nĩ wega the reality still sinks in our mind and in our heart. Kanitha wa ũmũthĩ ndũrakinyĩrĩra kiwango kĩu atĩ mũndũ nĩ akũgĩa na thĩna ũrĩa ũngĩ nĩ akũrwara no ndarĩ ona mũndũ ũngĩ mũrũmbũiya
ona bũrũri noguo hana, andũ nĩ marakua nĩ maĩ macio, andũ nĩ marakua nĩ ng'aragu, angĩ nĩ magĩte mbeca cia gũthomithia ciana ciao. No kũrĩ mũndũ kana kũrĩ andũ me mawabici-inĩ na nĩ akũ afford kũgũra ngari ya milioni 10 na mbeca iria ũrutĩte igoti, chopa ya milioni 500 na such things. Rĩu kanitha ũcio wakĩambĩrĩria korwo no gũcokererwo, na ndũngĩcokererwo in one day, ndũngĩcokererwo na kĩhunjio kĩa ũmũthĩ, ũracokererwo na gũthoma na gwĩciria na gwĩcirania meciria ma thayũ. So the focus is kana ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩciria nĩ atĩa ũhoro ũcio. Ndĩrenda gũthiĩ na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa. When the heart is not right with God, hĩndĩ ĩrĩa ngoro yaku ĩtarĩ hamwe na Ngai, what happens? Nĩ kĩĩ kĩngĩkĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa? Ũhoro ũyũ wa Anania na Safira nĩ mũritũ, tondũ waigua ũgĩthiĩ na mbere na chapter 4 ĩyo, nĩ ũkuona handũ andũ acio marutaga indo, na nĩtuonire Sunday andũ a Macedonia merutaga ngoro na meciria na maũndũ mao mothe. Na ũngĩthoma hau Acts chapter 4 ĩgĩũka gũthirĩrĩra, Barnabas endirie mũgũnda wake na agĩtwara indo ciothe kũrĩ athĩnjĩri Ngai, nĩgetha ithiĩ iteithie arĩa mena thĩna, iteithie kanitha thĩinĩ wa ministry, na iteithie maũndũ marĩa mangĩ. But the reverse, kana the opposite, Anania na Safira marenda kũgĩa na igweta, no igweta matarĩ na sacrifice narĩo. Makĩendia gĩthaka, makĩiguithania ũrĩa maiguithanirie, no magĩũka na makĩhenia athĩnjĩri Ngai. Na Peter akĩrakara mũno mũno. Ũngĩthoma story ĩyo ya hau twathomerwo chapter 5 1-11, makĩhenia Ngai, makĩhenia roho wa Ngai, makiuga nĩma athĩnjĩri Ngai, gĩkĩ nokĩo tũrendetie, gĩkĩ nokĩo tũreciria. Thĩna ona ndwarĩ mbeca, thĩna ona ndwarĩ kĩrĩa mona, thĩna ũrĩa warĩ mũnene, na ũrĩa ũrĩ mũnene ona ũmũthĩ ũyũ, nĩ kwĩhenia na ũkahenia Ngai. Na ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ ndamera na ngũmwĩra ona Gĩthũngũ, we live a filtered life. Tũrenda gwĩkĩra maũndũ marĩa tũtarĩ namo, marĩa ũreka in privacy ndũngĩhota kũmeka in community. Noguo nĩguo tũhana. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tũrenda gwĩka maũndũ ma gũkenia andũ, tũrenda gwĩka maũndũ ma gũkenia itũũra, nowe maũndũ maku marĩa wĩkaga hitho-inĩ matiratwarana na Ũkristiano. Koguo Anania na Safira gĩcunjĩ kĩrĩa manyitire magĩtwara kanitha-inĩ kana kwĩ mũthĩnjĩri Ngai gĩtiatwaranire na ũrĩa Ngai engĩendire. Na ndamwĩra thĩna ona ti mbia, thĩna ona gũkũ thĩna tũtirĩ naguo wa mbia. We don't have problem with money. Thĩna witũ nĩ kũrehe mbia icio kana gwĩka maũndũ macio twĩna ngoro nditũ, twĩna mũku, twĩna gwĩciranĩria ũru. No ũcio noguo ũrĩ even in the larger nation. Thĩna ona ti mbia. Kenya ĩragwo nĩguo bũrũri ũrĩa mũtongu in the East and Central Africa. Na maũndũ maingĩ we are pioneers. No ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ kwĩenda, ũhoro wa corruption, ũhoro wa kwaga integrity, na maũndũ macio mothe magathiĩ makĩrĩ na thĩna. Anania na Safira mendaga kwĩrutĩra, generosity, no matiarĩ na kwenda Ngai thĩinĩ wao. Marĩ ũhoro wa kwĩenda, marĩ ũhoro wa gwĩciria o ene, na marenda igweta. No igweta rĩu tũragenda kũgĩa na sacrifice narĩo. Ona ithuĩ tũgĩka maũndũ marĩa tũreka, whether nĩ mĩciĩ, whether nĩ matũũra-inĩ, whether nĩ mĩcemanio-inĩ kũrĩa tũthiaga, reke twĩke maũndũ marĩa maumanĩte na ngoro citũ, maũndũ marĩa mangĩkenia Ngai na makenia andũ. Ũhoro wa anatomy of sin nĩguo ndĩmĩtĩte haha, ũrĩa mahĩtia kana kuna watho kũhana. How does it, ingĩmĩtaũra atĩa na Gĩkũyũ?
kuhenania kuria mahenanirie Anania na Safira, kuonanirie omerehaga 100%, niega 100%, but in the real sense kiona matiakinyagia 50 harĩ 100. Koguo nayo mũthĩ ũyũ rĩ, ũcio noguo maũndũ marĩa tũreciria na tũreka, na nĩmo maratũcokia na thutha tũrĩ aciari, nĩmo maratũcokia na thutha tũrĩ aikari a Mwĩmuta na kũrĩa kũngĩ, ona nomo maratũcokia thutha thĩinĩ wa bũrũri. Nake Ngai no, Ngai nĩ atwĩciragia na njĩra nene, Ngai nĩ atwendete. But you can imagine, mũthuri oka auga ici nĩcio iria tũrendetie gĩthaka nĩcio ici, thutha wa ndagĩka nini agwa na ũhoro wake wathira. Mũtumia wake nake aingĩra thutha wa mathaa 3 ngwĩciria nĩguo Biblia ĩrauga, auga nĩma ici nocio iria mũrendirie gĩthaka, nocio mũthĩnjĩri Ngai, thutha wa ndagĩka nini agwa. So you can see the cost of making a sin. The cost of not having that integrity. Andũ erĩ magakua, ĩgũkorwo marĩ na ciana rĩ, ciana itiagĩtigwo itarĩ na mũndũ. Na Ngai nĩ angĩamateithirie hihi na ithaka ingĩ nyingĩ, na mbia nyingĩ, na mawĩra maingĩ, no rĩu othe nĩ mathira. So Ngai endaga kuonania atĩ, kana arenda gũtuonia atĩ, you would want to protect the purity of the church, the purity of our hearts. Nĩ arenda kũrũĩrĩra mũno ũthaka na ũtheru wa ngoro citũ, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa ũtungata witũ, na nokĩo akwenda kweheria. Na niĩ Ngai nĩ eheragia with reasons iria tũtangĩhota kũmenya, na akameheria na ũhoro wao gathira. Na andũ makĩmaka mũno, na matiamakire nĩ andũ gũkua, no Ngai endaga kuonania nĩ mũnene, na no eke ũndũ ũngĩhota gũtuonia atĩ nĩ mũnene. Koguo nĩ wega twĩcirie hĩndĩ ĩrĩa tũreka maũndũ, hĩndĩ ĩrĩa tũrenda gũtungata na ngoro yaku yothe, umanĩria na Ngai. Let it be sincere, be sure, be truthful. A truthful man. But I think ũngĩkorwo wĩ mũndũ wĩrutanĩirie na wendete gwĩka wega, ona maũndũ maingĩ marĩa mega nĩ marĩkũrũmagĩrĩra. Ũngĩkorwo wendete gũthiĩ shortcut, ona maũndũ maingĩ noguo marĩgũthiaga marĩ shortcut. Ona mũtũrĩre waku, ona kũnyitanĩra gwaku kũrĩkoragwo na gaps. Koguo nĩ wega twĩcirie ũkristiano witũ, ũhonokio witũ nĩ ũgĩte na what we call spiritual leakage. Harĩ kũndũ kũraita maĩ, harĩ kũndũ gũtũrĩkĩte na ũkristiano witũ gathũka, harĩ kũndũ Ngai arona, harĩ mahĩtia arona, harĩ maũndũ arona. Na nĩ maratũcirithia ũmũthĩ, na nĩ maratũririkania thĩinĩ wa rũgano rũrũ. We need to have full commitment hĩndĩ ĩrĩa tũratungata Ngai. Na gũtungata Ngai ndamwĩra ti ũhoro wa kanitha. Ona harĩa ũraruta wĩra, ona harĩa ũrarĩithia ng'ombe ciaku na ngũkũ na kĩ, reke gũtuĩke nĩ kũronekana wĩrutĩri mũnene, ona wĩrutĩri ũrĩa Ngai angĩkenera. The power of shared sin. Tũronio mũthuri na mũtumia nĩ maramenya wega thĩinũ gĩthaka gĩkĩ kĩaumire mirioni 1, na rĩu twatwara 20 kana iria ingĩ, na makaiguithania. No nĩwona Ngai nĩ amahe chance, mũthuri ambĩrĩrie, matigũkerĩ hamwe at the same time. No ũrĩa nake mũthuri ekire, noguo mũtumia eka. You can see it's a shared kind of a responsibility. Koguo ũrĩa we wacira na hihi na to mũthuri na mũtumia, ona mũrata waku, ona andũ arĩa mũrarutithania wĩra naguo, ũngĩona harĩ na kaũndũ gatarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, it's good to speak it out. You don't have to do it in public.
no thiĩ na wĩke na wĩcirie ũrĩa ũngĩhota gũcenjia scenario ta ĩyo. Ona gũkũ kanitha-inĩ noguo. Ti kuuga tũtiagaga kuona maũndũ maritũ na maũndũ ma gĩthũka. But we try as much as possible gũcokanĩrĩria, kũiguithania na gũtwarana na Ngai. And once we do this, Ngai nĩakenaga na agacoka agatuohera. Ngai etĩkĩtie na kwĩrutĩra ngoro. Ngai etĩkĩtie na kwĩruta iheo ciaku. No ndetĩkĩtie na kwĩonania na pride. He hates pride. He hates proud people. Bwana asifiwe. It's the truth. That's the truth about God. Tũheane indo citũ, tũtungate andũ aitũ, tũrute mawĩra kũrĩa tũrutaga kũrĩa twandĩkĩtwo na marĩa ũraruta mĩciĩ, na Ngai nake atuĩke wa gũtwĩka wega. God sees what we cannot see. Niĩ nĩ mũndũ no njage kuona ũrĩa ũreciria ũhoro wakwa. Na mahinda maingĩ ona nĩ tũrarwara atĩ mũndũ ũyũ akuga atĩ, andũ marauga atĩ, andũ marenda atĩ, andũ mara, you see? Andũ tondũ nĩ manyona mwana wakwa ndarathiĩ thukuru makuga atĩa. Andũ tondũ nĩ marona ndiratwarithia ngari makuga. That is not the gospel of today. Gospel ya ũmũthĩ nĩ kuga ũndũ ũyũ ndĩreka rĩ, Ngai arawona atĩa, Ngai aranyona atĩa. That's the secret. Na niĩ ndarĩkire kũmenya secret ĩyo, ti ũhoro no ũrĩa andũ marona. Nĩ kuona nĩ kwega na andũ no wega. But some will be very positive. Some will be very negative about what you're doing. So it's good ũikare na ũrĩa Ngai arenda. It's good ũikare na ũrĩa ũngĩkenia Ngai. Na nĩ agũthiĩ agĩwĩkagĩra maũndũ manene. Ngai nĩ onaga maũndũ marĩa tũhithĩte ngoro-inĩ citũ. Na nĩ maingĩ, na nĩ mega marĩa mekuo, na nĩ moru ona mangĩ mekũu. Koguo nĩ ihinda ritũ rĩa gwĩciria. We need to be honest. We need to be sincere. We need to be humble. And we need to love God. Twĩcirie mũno ũhoro wa Ngai. Na itanarekereria tondũ njugire tũtigũikara mũno. Harĩ kamũhari kwenda our reader James atũthomere. Koherethu 5 kamũhari ga 10 na ga 11. Koherethu 5 kuma kamũhari ga 10 na 11. Mũndũ ũrĩa wendaga betha rĩ, ndarĩ hingo akaigania betha, onake ũrĩa wendaga indo nyingĩ ndarĩ hingo akaiganio nĩ wongereri. Ũndũ ũcio onaguo no tũhũ. Hĩndĩ iria indo ingĩongerereka rĩ, ona acirĩi nĩ mongererekaga. Mwene cio angĩkĩgunĩka na njĩra ĩrĩkũ tiga gũcirorera na maitho. Amen. Bwana asifiwe. Nikigo very deep, and I think I make it the theology James na read the grace na deacon. This is deep theology. Na tũtingĩhota gũtaũra na ndingĩhota gũtaũra. Atĩ mũndũ ũrĩa wendete betha gũtirĩ hĩndĩ ikaigana. Nĩtũranyita hau. Gũtirĩ hĩndĩ mbia icio ciganaga. Na agathiĩ na mbere akarĩkĩrĩria wega. Arĩa matarĩ na ũhoro na betha icio na mbia na kĩrĩ, no nĩ marona ciao nini iria iramateithia rĩ, nĩ makomaga na magakoma wega. No itonga iria ireyũmbotherera indo itikomaga, matigĩaga na toro. Why? Tondũ Ngai nĩ arona kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo nĩ kĩragũteithia, nĩ kĩrateithia ũcio ũngĩ. Kĩrĩa kĩnene wĩ nakĩo nĩ kĩragũteithia gĩgateithia ũcio ũngĩ. But aigua gĩtiragĩteithia kanitha rĩ, aigua gĩtirateithia itũũra, angĩ ona itirateithia bamĩrĩ ciao rĩ, arĩi nĩ aingĩ magũka thutha ũcio, na ũrĩmeroragĩra ũguo ikĩrĩo, na nĩ ciaku. That's what the Bible says. So we need to be very clear, very sincere about what we are saying and what we believe. Koguo na tũgĩethaga nĩ wega tũgĩe na indo nyingĩ, na nĩ wega, mbia nĩ njega, nĩona nĩ nyendete mbia. No nĩ ndeciririe na ngĩmenya hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩthoma, o ũrĩa ũrenda mbia mũno noguo meciria maku matuĩkaga corrupted. Noguo ũrenda kũhenia
Mũndũ ũmwenderie cumbĩ wa 20 ũmwenderie 22. Ũmwenderie iria rĩa ciringi 50 wĩkĩre maĩ nĩgetha rĩkinye. That's the thing. That's what we are doing. Wĩ harĩa wangige ũkĩendia thoko yaku, nĩ ũrenda gũka kũhenia andũ arĩa angĩ. No ũrĩa ũrenda kuona kĩrĩa kĩ genuine. Mũndũ ũcio athiaga ageka biacara ciake, akainũka arĩ mũkenu, makarĩa na ciana ciake kana na arĩa menao, na agathiĩ na agakoma wega. Koguo tũtikende mbia na tũtigacithũre, no tũtigaciende mũno. That's a gospel. Ona kanitha-inĩ noguo, that's a gospel that I normally use. Mbia nĩ njega na nĩ igũteithia kanitha, nĩ igũteithia bũrũri, no ũngĩciria ũhoro wacio mũno. Nĩ ũriumaga wega-inĩ wa Ngai na nĩ ũrĩthiaga ona ũkĩhinyarĩrĩkaga kaingĩ. Ngwenda kuongerera tũũndũ twĩrĩ. Mũtũũrĩre witũ kana mĩtũũrĩre itũ ĩhana ta thingo ici, ikahakwa rangi wega ikagemio, no kũrĩ handũ hatigirwo mwanya, na mwanya ũcio ũkaingĩra maĩ. Were tũrathumbũrĩtwo nĩ maĩ mũno gũkũ annex, simply because harĩ mwanya, harĩ handũ hatũkĩte kana handũ haraingĩria maĩ, na ũgakora rangi ũcio wothe nĩ wathũka. The same applies to us. Tũndũ tũrĩa tũreka nĩ tũingĩ na twega, no harĩ kamwanya, harĩ kaũndũ karĩa wĩtigĩirie ngoro-inĩ yaku, na kau nĩ karatũma ũthũkie mũtũũrĩre waku. Niĩ ndĩ mwarimũ na nĩ njũĩ you can attest to this. Ndanathomithia ona ciana cianyu amwanyu na ciana ingĩ nyingĩ, and they do very well. Na ti ũhoti wakwa na ti ũmenyo wakwa, no. I just trust God. Na ngauga atĩ Ngai ateithie ciana ici na ateithie aciari ao mahote kũmatwara the next level. But mwana agakinya form 4, makanyitana na aciari, makanyitana na arimũ, makanyitana na andũ a igeranio, gũkagĩa na ũhoro wa cheating in examination. Na ũhoro ũcio nĩ ũhoro njiguaga nĩ ũthumbũrĩte ta mwarimũ, atĩ kũrĩ ciana iraiyĩrwo igerio, iria ingĩ irĩ kũrĩa Mandera na kũrĩa irĩ ingĩ Kabete na kũrĩa itarĩ na any access. Ũkĩmenyaga wega mwana ũcio wamũiyĩra kĩgerio kana iyĩrwo kĩgerio, nĩwe ũrĩcoka atuĩke ndagĩtarĩ, nĩwe ũrĩcoka atuĩke architect, nĩwe ũrĩcoka atuĩke engineer. Rĩu akaigua nyũmba nĩ ciagwa South Sea ũmũthĩ, iria ingĩ nĩ ciagwa Rwaka. Andũ, that's a thing. Agĩthĩnja nĩ atiga magathĩ mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. You see, so those are the complexities, those are the serious issues iria twagĩrĩire gwĩciria ta Kristiano. Ũgwĩka ũmũthĩ ũguo gĩciragia nĩ wakenia mwana na nĩ wekenia, but in the long run weka damage nene. Mĩtũũrĩre itũ ĩhanĩte ta mbeca cia mathara, counterfeit money. Mbeca ĩyo no ngĩnengerwo haha ngiri, Bwana James Maina, nĩ njega na ĩhana ngiri ya kawaida. No mbeca ĩyo ngĩthia kũrĩ arĩa mamĩũĩ, kũrĩ kĩndũ ĩngĩgũra? It cannot. Koguo na ithuĩ tũreona tũrĩ andũ ega, ona ndĩreona ndĩ mwega, but we live a counterfeit life. Mũtũũrĩre ũrĩa ũtaratwarana na wendi wa Ngai. Andũ akwa na endwa a Ngai, reke mĩtũũrĩre itũ ĩtuĩke nĩ ĩrĩa yumanĩte na Ngai. Mĩtũũrĩre itũ ĩkoretwo ta clock ĩrĩa thaa ĩrĩa na thaa thũku. Harĩ maũndũ merĩ ũngĩnũti na thaa thũku, na no ũmĩte kana no ũmĩige. Thaa ĩrĩa tarĩu ĩngĩrũgamĩra harĩa, ngĩhĩra auga nĩ 10 to, na ĩthũke na yage mahiga. O mũthenya nĩ rĩthomaga wega maita merĩ. Nĩtwatekania na inyuĩ. Wakinya thaa 7 ĩtigarĩte ndagĩka 10 nĩ ĩrathoma wega. Wakinya ũtukũ thaa ĩtigarĩte nĩ ĩrathoma wega. Bwana asifiwe. Nĩ mũranyita what I'm saying? No mahinda maya mangĩ mathaa hakuhĩ 23 nĩ maheni matheri. So ona mĩtũũrĩre itũ nĩguo tũraikara. Maũndũ marĩa maingĩ nĩ tũreka maũndũ mataratwarana kana matangĩkenia Ngai. No hĩndĩ ĩrĩa twoka kanitha-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ mũingĩ-inĩ, tũgeka kaũndũ kamwe kega,
tugathie tukaruta macakaini tugathie tukaruta thibita. You see, no Ngai arona riu tuhana thayo thuku tundu tuu tunini muno reka twega ni twega no tarora maundu maria maingi reka uria gutagiriire. Thank you Ngai wa mwamurathime na tutwike andu a gwicirania, tutwike andu a gwiciria horo wa kanitha na makiria moguo ona bururi. Ngai tuhoe. Thank you Mwathani ni guturirikania horo munene through rugano ruru rwa Anania na Safira. Mahinda maingĩ ona ti indo iria twarehe kana iria twatungata endwa aitũ na andũ arĩa angĩ makĩria nĩ ngoro ĩrĩa twatungana nayo. Tũkũgoca Ngai, tũkũgoca rĩtwa rĩaku tondũ ithuĩ we are not special in any way. Atĩ nĩtũgũka na tũshare the pulpit, tũgũka na tũshare your word, ona tũgũshare maũndũ mangĩ maingĩ hamwe na arĩa twendaine nao. No makĩria nĩ ũratuona twĩ mĩhiano, nĩ ũratuona twaumĩte njĩra ciaku, na ũgatũiguĩra tha na nĩ ũrenda gũtũhonokia. Honokia mĩtũrĩre itũ, honokia meciria maitũ, na nĩguo ona tũgĩthiĩ na mbere tuone guoko gwaku. Gĩtũrathime ta kanitha ũyũ na nĩ ũthiĩte ũgĩtwĩkaga wega thĩinĩ wa mĩikarĩre-inĩ itũ, maũndũ ũkũruta, na makĩria tũhe ngoro ya kwenda gũtungata na gũtungata andũ aku tondũ that's the core business ya ũhoro wa kanitha. Ngoro citũ ciakena, ngoro citũ ciahona, ona mĩhuko itũ nĩ ĩkũhona na nĩ gũthiĩ na mbere. Ona itũra, ona bũrũri no gũkwagĩrĩra. Wega-inĩ na ũtugi wa Mũgũ Jesũ Kristo twahona twetĩkia. Amen. Wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩ ũkaheo thũmbĩ o thamaki, ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte, nawe ndũgĩtigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtavuthaga. Amen. Reke tu appreciate kĩbara. Nĩ thank you. Akorwo ndũkũinũkia mothe, no ũinũkie ũndũ ũmwe kana merĩ. Praise God. Ndainũkia kĩ? Atĩ ngĩe na ũigĩrĩrĩku na Ngai ndahenagio. Koguo njĩke maũndũ ngĩririkanaga ndĩrakenia Ngai wakwa. Praise God. Ndiũĩ wanyita ũrĩkũ, to mũhaka tũnyite mothe, no wainũka na one lesson, it is enough. Praise God. Nĩ tũkũheo rwĩmbo na nĩgetha tũrehe mĩhothi ya kwĩyendera. Igweterera ndũire njetereire, ngĩeterera ndĩrĩgĩrĩire, njiguaga mũgambo ũkiuga, mwana wakwa no ndĩroka, kĩone rĩu nĩ gũthekia ũtheketie, rwĩmbo rwakwa ũkarutua ũira, ũkagarũra gĩconoko gĩakwa, ũgagĩtua kĩrathimo, nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Ĩkĩone rĩu wambararĩtie rũũya rwakwa, ngoro yatherũka gĩkeno, o rĩrĩa ndĩciragia nĩ mũico wakwa, gĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku. Nĩ mũndũ na ndĩna maũndũ maingĩ, na nagũtetia Ngai wakwa, nĩkuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ, no rĩu ndĩmũririkane, nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Gũtirĩ na gũtikagĩa kana rĩ, mũrata waku wĩtawe, mũrĩithi mwega ndũrĩ kĩndũ ingĩaga, mũtugi ũtangĩgirĩrĩka. Haleluya, kanua gakwa nĩgekumbũra
auge we niwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe niwe tũgũtungatĩra niwe ũtũkinyithĩtie haha Baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ witũ mũthenya itakariganĩrwo rĩrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ akĩnjĩta na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra akĩgarũra mũtũrĩre wakwa bendera ya Jesũ no ĩrarirũka na ndĩrĩ hĩndĩ ĩkamũamũa nene wanene Jehova Karau naganĩkio ndakwĩhoka ĩniĩ bendera ya Jesũ no ĩrarirũka na ndĩrĩ hĩndĩ ĩkamũamũa mũnene wanene Jehova Karau ndonogaganĩkio ndakwĩhoka mũthenya itakariganĩrwo rĩrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ akĩnjĩta na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra akĩgarũra mũtũrĩre niĩ bendera ya Jesũ no ĩrarirũka na ndĩrĩ hĩndĩ ĩkamũamũa mũnene wanene Jehova Karau ndonogaganĩkio ndakwĩhokire. Mwathani nĩ twakũgoca na twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũhe mahinda mega twagomana nawe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai tũtikũinũka ũrĩa tũkire nĩ twagũtĩĩa nĩ thank you nĩ tondũ wa indo ici twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai na nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere Jehova Ngai twĩke wega ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ ũtuĩkage riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ Ngai Jehova Ngai ũtũkinyagĩrie wega waku o mũthenya kũringana na ũtugi waku wa igũrũ nĩ thank you Jehova nĩ tondũ arĩa othe matambũrũkia moko mao maheana Jehova Ngai tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa matanaheana nĩ tondũ wa wagi we nĩwe ũheanaga na indo ciothe njega ciumanaga na kũrĩ we twamaneana moko-inĩ maku Ngai na nĩgetha ũmatuge na ũmatĩkĩre gũkũrehera thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku nĩ thank you nĩ twagũkumia na twagũtĩĩa na twakwambararia wega-inĩ na ũtugi wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩ twahoya twacokia ngatho amen na rĩu rathimo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte amen Mwathani agocwo nĩ twagoca Ngai nĩ tondũ wa gũtũkinyithia mũthia wa service ĩno nĩ tũrehoka nĩ mwarathimwo nĩ Ngai mũrĩ arathime Ngai akĩrĩ mwega na nĩ mwĩhokeku mũgĩe na afternoon njega na wiki ĩna kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarũmagĩrwo nĩ maithori praise God nĩ tũkũria subdeacon atũrĩkĩrie Mwathani agocwo rekei tũrũgame Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe ĩni Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe ũrĩa kwaraganu twakinya irĩma-inĩ tũmatanie nawe tĩine nawe ugaga igũrũ rĩrĩa gũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka gũkĩrĩra gĩaku gĩkinyi igũrũ kũnyamarĩka gwaku ũgamũkinyĩra onawe ũtũraga hau karia-inĩ weterere mũraika oke ũtuge maĩ thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova wa nyũmba yaku na ũtware nawe ugaga
kunyamarika gwaku gukamũkinyĩra. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ, thĩna ndũmwe Ngai arenda gwĩka. Ũtukũ wa mathĩna ũkinya gũthira, naguo mwĩhoko waku nĩ mũhemaya tuga. Nawe ugaga rĩrĩa ũkirĩire ũbaraira rĩu gĩtige kũmaka. Gũkĩra gĩaku nĩ kinyi igũrũ, kunyamarika waku ũkamũkinyĩra. Atĩ onawe ugaga igũrũ rĩrĩa ũkirĩire Jehova. Ũbaraira rĩu gĩtige kũmaka. Gũkĩra gĩaku nĩ kinyi igũrũ, kunyamarika gwaku ũkamũkinyĩra. Let us celebrate Jesus. Let us celebrate Jesus. Renda tuhinge maitho maku hena wiki mbere itu, wĩre Mwathani agũtongorie na akũrĩithie, atĩ tũkĩambĩrĩria kiumia kĩngĩ kĩerũ, wega wake na ũtugi wake nĩ ũgũkorwo wĩ igũrũ rĩaku, atĩ nĩ ũgũkorwo wĩna wĩigĩrĩrĩki na nĩ ũgũtiga kũhenia Ngai harĩa wanamũhenia. Nĩ ũkũhoya Ngai akũnyite na guoko gwake, agũtongorie na akũrĩithie, na makĩria ũkĩambĩrĩria wiki njerũ, ũmwĩre merirĩria ma ngoro yaku, ũmwĩre Mwathani maya nĩmo ndĩrenda ũhingĩrie, na tondũ Ngai nĩ aiguaga na akacokia, nĩ ekũigua mahoya maku. Ngai wĩ ũtũũraga tene na tene, nĩ twambararia na nĩ twagũca rĩĩtwa rĩaku. Tuuga nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku, tondũ kuma twambĩrĩirie service ĩno Mwathani nĩ tũkũririe ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na kuma kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona gwata ona kĩrĩkĩrĩro Mwathani nĩ gĩagũtuĩka gĩa kwagĩrĩra. Tũkagatha na tũkambararia rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Ngai. Cũthĩrĩria ndungata ici Mwathani, nĩ tũgũkĩte Mwathani nyũmba-inĩ yaku Ngai, twĩna merirĩria Mwathani ona mabataro Ngai. Ihoya ritũ Mwathani nĩ atĩ Mwathani tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Mwathani ũtuĩke wa kũtũhingĩria merirĩria ma ngoro citũ kũringana na wendi waku na ũtonga waku wa matu-inĩ. Mwathani arĩa megũkĩte metereire ũhonio Mwathani, tũhoya atĩ nĩ mamũkĩra guo. Arĩa mekwendaga Mwathani kwarahũrwo ngoro ciao Mwathani, tũhoya atĩ Mwathani nĩ wamarahũra. Arĩa Mwathani megũkĩte makwĩhokete na makwĩrĩgĩrĩire nĩ ũndũ wa mĩciĩ yao, nĩ ũndũ wa ciana ciao, nĩ ũndũ wa biacara ciao, ona nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre yao Mwathani. Ihoya ritũ Mwathani nĩ atĩ nĩ wacemania nao Ngai. Mwathani hena wiki mbere itũ Mwathani twamĩtega moko-inĩ maku, atĩ nĩ ũgũtũtongoria na nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũnyita na guoko gwaku Ngai. Tũhoya Mwathani ũtũtongorie na ũtũrĩithie, na rĩrĩa tũgacemanio rĩngĩ Ngai, tũtikariganĩrwo kwambararia na kũgoca rĩĩtwa rĩaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũhoya na ningĩ twacokia ngatho. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, mũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, Mwathani aroikara na inyuĩ. Rĩu mwĩthiĩre na Jesu, mũthiĩ mũmũtungate na mũmwende na mũrute wĩra wake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Andũ a mũthamaki inagai mũgĩthiĩ, anagai maũndũ ma mũhonokia wanyu, na ithuĩ nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ, tũinũke kũu igũrũ, tũtũũre
maitho mũciĩ witũ nĩ kuonwo nĩkuo tũkahurũka kũu kwa Mũhonokia nĩkuo Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio tiga Ngai kũnoga Jesũ Ngai na hinya Jesũ mwene nĩoigĩte ndagatũtiga na ithuĩ nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio. Athuri nĩ tũtigwo ndagĩka nini